Akĩaria taũni-inĩ ya Karatina, mũmbunge wa tene wa Mathĩra Ephraim Maina augĩte mũng'ethanĩri ũmwe wake nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra nĩ athagathagĩte nyanake 100 iria ikahithũkĩra ceceni cia ũikia wa mĩtĩ na nĩguo kũharagania mĩhang'o ĩyo. Njuge kũrĩ mũndũ ũraririe itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mathĩra, arauga nĩ akandĩka anake 100 o polling station. Nĩyo nĩ icio ciĩtagwo militia. Na nĩ ndoria minister wa security General Kaiseri arehe jeshi gũkũ, arehe special force thĩinĩ wa Nyĩrĩ, kwambĩrĩria na Mathĩra mũno, nĩ ũndũ ũcio nĩ mũndũ ũraugaga arĩ na mbia nyingĩ, ona kwandĩka anake ta acio tũratara tũkona nĩ mirioni ta 200. Kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, Ephraim Maina nĩ orĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaiseri atigĩrĩre anene a borithi kuma honge cia wathani wa matũra nĩ maheana ũgitĩri wa kũigana na nĩguo gũthaitĩra andũ akũrũ arĩa kaingĩ mangĩhobanĩrio gacagaca-inĩ ĩyo. Thirikari yoe hatua, ona nĩ agĩire o rĩu akorwo orĩtio nĩ thirikari amere no mũhete rũtha rwa gwĩciria no agĩe kikosi kĩake gĩa gũticha wananchi kwanja gĩthurano-inĩ, agirie atumia akũrũ mathurane, agirie athuri akũrũ mathurane, ona anake arĩa makwenda thayũ. Ndocoka ndoria anake aitũ matigetĩkĩre gũtũmĩrwo na njĩra njũru. Oho Ephraim nĩ orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu gũkaneyumĩria na njĩra nene na nĩguo gũcagũra atongoria arĩa mena itanya rĩa ũthii wa na mbere harĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Kĩhĩtahĩtano kĩa ũseneta kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ gĩkoretwo gĩakĩrĩirie na kũrĩa ahũranĩri matiganĩte makoretwo makĩmereria mata gĩturwa kĩu. Mũigai wa Gathũngũ, Mohoro Gĩtaũ, Kameme TV.